Ugatiganirio gacoka gakora no nginya ngicoka kuo uhoro wegie kunorwo kiwatho na muthenya wa umuthi twina Wakiri Kinyanjui ni tugukorwo twi nginya kuria gwitagwo live on Facebook tutaukwo wega uria maundu ma magoti maikaire mawatho ni maingi kwina maundu maingi muno tugukorwo tukianiriria na makiria nginya bill ino ya finance bill no ona korwo ti muthenya wa umuthi he haria tugukianjiriria muthenya wa umuthi ni njitagwo baby top getwo general akoge aka mugaka. Karibu sana Wakiri Kinyanjui, uhoro waku Wakiri? Begi muno. Yes. Ndageithika yes. Na muthikiriria wa Kameme yes. ari ugikorwo ri. Ndakugeithia. Yes. Miaka mingi ndwiriga Kameme. Ndiriga Kameme no ndagikirirwe mikana ndigakinya Kameme no akimenya. No akinya. Ndakinya umuthi. Karibu sana. Thank you. Ndenda geithia muthikiriria wa Kameme nigetha tunorwo kiwatho muthenya wa umuthi. Ni ndeciria Akenya ni marani maundu kuigwa maundu rimwe serious ona korwo not too serious tondu kwina maurito maingi muno makiria no wega gugikorwo tukimenya go kaundu na muthenya wa umuthi ni njui ni tugutauko wega koguo karibu sana Wakili. Thank you. Umuthi tukorora uhoro wa kuhinga magoti na kire kiratumire gwethe na njira nene muno ni tondu hari shira we wandikite kana hari na shira we wandikite na githweri ugithita kana ukiuria niki giatumire magoti mahingwo ugakora aria amaratuthikiriria guku Kenya na kuraya na Kenya gutwikaga twagithire digital na tugakinyita wega muno makiria ni undu wa covid ni yagiukire na WHO magikeheria nginya mikana ya masks ona ministry ya ugima wa mwiri the ministry of health na gukihetokio nginya kuria gwitagwo CBK na no iko niko kwari kuhiu muno ni undu wa besha giko kia besha ona treasury na kuria kungi mask free kana mask free magoti matire macokereria na kiria kiratumire makiria gwethe ni ati ni ngoretwo ngikairwo muno ni athikiriria makinjira ri uhoro wa digital uhoro wa data uhoro wa ti andu othe mangi afford gukorwo mena smartphones ti actually maybe 10% mena smartphone aria marathikiriria makiria mamilioni andu 30 million ti andu othe mangikorwo me online data ati wikare hau muthenya mugima weterire shira waku gakorwo ri ti thuothe maybe 3% would afford to have a lawyer ukoretwo wi guku na ni ukiui uhoro wa magoti we ni we ndagitari koguo ri uhoro uyu wa kuhinga magoti ri na ni ndagigutariria na ni njui ni ukiui uhoro wa maski tugituraga turari Embu tugituraga all over tukoretwo tukiri kuo niki kirathi na mbere Wakiri Harrison. Thank you muno. Yes. Muthikiriria wa Kameme ni njui o haria ruma na agikorwo muno ena cira kana uteti igoti-ini ni araigua kunyitwo muno na kiuria kiria kinene muno ni ati Chief Justice Kinyomuthi ahingite magoti ni undu waki. Yes. Hau kabere ni augite gitumia kuhinga ni undu kwina kindu kiu kiretwo COVID-19 no ni hakwa ri ni gwenda muthikiriria wa Kameme ndakanduire please na ndukangue uru na ndukangue na ngaja kana wina mikana thini waku no ni hakwa nirambite gathoma muno uhoro wa COVID-19. Yes. Na nitwacokire tukiiga cira igoti-ini wakuga ona andu matigathi kuforcwo guthecwo na cindano tondu cindano ya vaccine na iyo ni nderetirwo ka muthenya ungi. Yes. No COVID-19 gitumigia itata baga Sweden nikia gajire muno na ngiriguo Sweden matihingite thukuru ciao Sweden matire na social distancing Sweden matire kira ndangani maniuro kana makorwo ona mikane ona mitaratara kwirwo ati irumira COVID-19 niguo ndatwiririe muno ngiona 2017 World Bank ni abagia mutararo wa COVID-19 na kejokere 2017 mwaka wa 2017 iria twaruthuranaga ithuĩ makiajia gutabia girimiti na kwira mabururi ma Venezuela ma Canada ona Kenya gurai indo cia COVID-19
na riu ni ugukira wicuranie wiuria akorwo documentation cia thondeketwo no World Bank miaka iri gutanataga thothe kwina kiu gitagwo king'uki ya COVID-19 niki kirathi na mbere eu niguo ndacokire ngirora na ngitwiria na ngithuthuria tondu nie ngucagirio muno ni uira na ti matuhuhu na documentation twaigirire metha iguru igotine na tukionania COVID-19 yari World Bank project in a WHO na mutaratara na mwerekera wayo wari gwika kindu gitagwo digitization nigetha marehe kindu gitagwo Internet of Nanotechnology ya indo ciothe muthikiriria ndukangue uru na onore ugikorwo agithikiriria na agiciria ini kikiuru na wakiri ucio ni ati nie ndacokire ngiona ni uru muno ciana citu ikorwo ni higiriirio mucie na tukivaira cira igotini na tukigira metha iguru uira ucio na kinya uira wa UNICEF kuonania ati ciana ici cirerwo ni UNICEF itiratabio kana igakorwo cigwatitio murimu ucio koguo gitumi ni ki gia kuhinga mathukuru na Sweden matigite mathukuru ukona mwana waku akorwo ni ahigiriirio thukuru ri matikaigana nari kana ri na mwana ucio wa Sweden mwana ucio wa Sweden ni githomo gia gitia tinirio gitia derirwo ikara muci ndahigiriirio riu wethina na mbere no mwana wako akerwo ikara muci riu niguo twacokire tukiheo itua ni igoti tondu hindio minister wa education uria mutigaire Magoha erirwo igirira metha iguru uira ucio waku wa kurehe mikane no na kuga thukuru higwo na akiaga kurehe akiakuigirira uira ucio igoti ni rio riacokire gitua itua hingurai mathukuru no muthi uyu ni njokagiria Ngai ngatho ati ni ithu twatwarie ciro cio igoti-ini na mathukuru makihingurwo ciana citu ni irathoma ni twacokire tugitwara ciro ngi wa kuga thirikari ndikere mundu kia hinya athecwo tondu twaigirire metha iguru uira wa kuonania ati ino ti vaccine tuona nirie akiruba tuona nirie rege twarie iria ciema na tukigira uira iguru na tukira we CS wa health hirio ari mutaikagu na tukira Pharmacy and Poisons Board igira metha iguru ira nikigi thiini wa tucuba tou turerwo ni vaccine ithwe tuona nirie ni kindu gitagwo graphene oxide graphene oxide ta wiring urekwo thino wa mwire waku na matiacokirie ginya umuthi matiacokirie nikio igoti ria cokire gitua itua gutire mundu wagirwo no guthecwo kia hinya na kigwa toi no hojo wa gukorwo ati riu igoti ni ria hingitwo ni undu wa ati COVID-19 ni ratherera na ne mahigora cukuru no kura tutika vaccinate kia hinya tweheririo barakoa inywe niki kuhingitwo wa kindu ta ciugo kanua wakiruba na ikio kameme kwandikite guku riu ndekira muthingi ucio wa kuonania tiriri twambiriria haria mbere kuria ciuri koni COVID-19 tukiuria ciuri koni kuhinga mathukuru mabiashara na kwirwa ati no nginya thecwo na chanjo ya COVID-19 kia hinya na ngonania ati igoti ni riatuire matua mau kiuria umuthi uyu ungiuga ati wathii gwa Chief Justice kumuona wabici yake haria Supreme Court ugukora kihingo ni kihinge na urio no cokerio kiuria ni kiwaiyira tamaka wathi kuona Chief Justice waku Chief Justice uria wagirwo no ukorwo we ukiona no na ni ona muriha we no atini igoti 100% ngari marathi nayo we no ugurite na igoti riaku na ni morariha Ngai atuigwira riu Chief Justice ndungimuona ugacoka uga ni ndirenda ni umuthi gutwara mateta makwa Kimani Thiongo Njoki Njeri twina ngucanio na riu koguo ri mateta makwa magirwo no guthikirio ni igoti na tondu na reke njokere ha muthikiria wa kameme hario aruma onokorwo wija wa bururi haria tukoragwo tugite niho hamure ha gutuithania macira hetagwo atia igoti-ini court igoti ore tugite haria hamure ha guthi igongone-ini ni kanitha na ni ciahingurirwo na ni turamukira na ni turageithania ngeithi cia thayo kirore even in Rome riu tugakiuga atiriri haria ithui tutinagio igoti o haria mundu waruma nigetha ati gukorwo na hau hamure
na haria hamrehe mundu koragwo gitwarithia igongona riu ria gutuithania cira atanambiriria cira no nginya kete ainame igotini tondu ni igongona no riu ri Chief Justice ginyo muthi tukiaria mweri 5 mweri wa 3 mwaka wa 2023 turerwo atiriri magoti tuhuriririo ta mburi munada ati uthie online mutandao. Yes. Akiruba. How many can afford? Mutandao ri tamba ujokirigiria giki. Witwe kirimu ndetwa kirimu hariwe. Onanie. Mutandao no wao. No twarithagia mutandao. We umuthi jigeria haha. Nyucho kirego akameme studio. Geria haha kwambiriria website yaku tukumeta Wakirumba Beauty. Yes. Wakirumba ria wakameme. Yes. Umuthi website hiyo ri kana hare nigetha ukorwo mutandao tuguthia hakuri tukugerera njira iriku no o apply no rihe no kuri haki ni makoragwo maki maintain magi twarithia maki hakikisha ati internet na ruta wira. Yes. Emukoroni kwoguo Chief Justice arutite mutaratara wa kwambithia macira gutwarithia macira gutuithia macira he mukoroni katwara kwe muthungu riu nikio twarire cira igoti-ini. Yes. Na ruthiomi rwa githweri nigetha nyite riu handi ona tari effect riu tatucoki ni tari kumuherithia na Chief Justice akoni arathikiriria ndina gitio kinene nake. Yes, true. No agikorwo ikarire giturwa kiu gia Chief Justice na ndarahota ona gutamuka kiugo kana ruthiomi rwa githweri ni giconoko tondu ki tukauga atiriri katibe no twahitukirie ri Article 7.1 na Article 7.2 yugite ati githweri na githungu na githweri na githungu. Yes. Nicio thiomi iria huthirikagira Kenya. No, Article 7.1 kauga ruthiomi ruria rutamburikite Kenya national language githweri. Umuthi uyu tukauga Chief Justice ni arahitia muno gukorwo ndari ahigura registry one mwe ko kana ko Kenya ngima kuri gutwara we mateta maku cira waku na ruthiomi rwa githweri wakeri tukauga umuthi uyu ona ungithie uge ni ndi Wakirumba ndira kweyaria na githweri. Yes. Mucirirani ucio ekwanjia kwandika haria na ruthiomi rwa githungu no wa muheru tharu ndirari na githweri we na githweri no me arandika uria areciria uria arataura magoti ne mathungu urerwo atia mahitia manene tugwete cira-inyo kuringana na uria watho ugite witagwo High Court Practice and Procedure Act. Yes. No uthie wambike cira waku na ruthiomi rwa githweri kana githungu. Yes. Okorwo no guo na kenio ni horo cio ni uguthie kundu gwitagwo Court of Appeal ucoki cira waku riko. Yes. Cira witagwo Court of Appeal Administration and Organization Act ikuhete rutha cira waku wariko uthikiririo na githweri kana na githungu. No waiwa ndunaiganira na uge nire Wakirumba ni ndaigua ati itua riria Court of Appeal ya gucokia riko ritinangenia na right ciakwa ni ndagarare na ndiraigua ndimumire ugathi Supreme Court. Yes. Makwire githweri kiao guku tuthikagiriria mateta mothe na ruthiomi rwa githungu korarota kogurukire no kauga haya na nima ni ndirahitu gihetwo wathani-ini cira kuria nyambike cira wakwa na githweri High Court na ndathi na mathikiriria na ndacokia riko cira wakwa Court of Appeal na mathikiriria we tataura maratathi maku mothe urehe guku na ndutiga kuigua tugure uroka ha kweanika hau twenda gukuona online na twina right ya kukwira tukarwa submissions yaku maratathi mari okurehe wikire PDF no amenya PDF ni PDF Jesus Christ
na thina uria turi naguo ni turahota PDF tabicirie ta njira tirire Wakiri ni turasavwo ithu ni turarutirwo wira ni turasavwo who can afford goikara online araruta ko data araruta ko Wakiri ni turathikiririo Mukenya kuina thina na riri kiuria kingi nigetha ucokanirie ni judiciary ni rapampo besha magoti ni mahingirwo no ni njui ni mahatagwo ni mabangagwo andu acio ni tumarihaga no mawakiri maratuthike he wakiri uranjirire ati we nerakena muno kuhingitwo tondu arathikiriria macira etoro Airbnb agacoka mirigitini we akoya ndu we akiri wira Mukenya ni aragia na haki yake riu nigie muno tondu riu ta wakiri tocio ni mutarukire muno na ni ukumuiguira tha tondu ni agite gutaukirwo muhoro wa haria ndambiria ngiuga na haria nyuire muma guteithia igongona ria utuithania wa masira na akinywa muma riu gathiveno article 37 ni kuhete wathani wa gukorwo ni uratungana na ng'ania nigetha mukorwo mungethanire na warora article 50 article 51 article 52 53 54 hau hothe ni uhetwo wathani wa gukorwo ni mungethanire na muthitangania mungethanire yes one on one no Mukenya tagia gutaukirwo ati bata wa COVID-19 utangathi wa COVID-19 wari wa guthondeka maundu mothe matuike digitized na igoti rikoretwo riurire haria ha indo farifari na ciana ucio no tucokete tukoigwa Chief Justice ni ahititie kuga ati ndungikorwo ukiriha sira na bia farifari no rihinde na M-Pesa matikwera kuhutia bia ciaku no gacoka ukarigwa atiriri niki gwathio tondu ni uramenya wega ati kindu gitagwo bia cia Kenya currency yes legal tender ni bia cio nyitite yes una M-Pesa tihitukie katiba-ini yes ati ni legal tender ona okorwo igoti-ini ria kuga we turakurihia 1,000 ucokere na M-Pesa yes ukwiro hena bia iguru no we haria watho hitukitio urihe na Kenya currency riu gauga bia vari no Chief Justice ni aregete riu ciro tugite atiriri wathani ucio wake uthengio na nuorie kiurie kega igoti magoti judiciary omuthi ni ratungata mabataro ma andu a Kenya asha na nigikena muno koro wakirumba ni witite na mugaka mwitite Chief Justice oke haha mwaririe mukimuragia ciuria na ruthiumi rwa Githweri tiga Gikuyu tiga Kimiru rwa Githweri na ndigwo kumucinura kana gukorwo ati ni ndiramuira ndirauga atiriri reke njuge na Githungu we do not have a functional judiciary serving the Kenyan people yes na Chief Justice ucio ni aramukira 15.6 billion iriaretia billion nowe watwara cira waku igoti-ini ukerwo ndukwamukirwo ndukuiguo utatwarite maratathi maku mtandao ukorwo wi online on top of kuragirwo muthuri on top of kutunywo indo ciaku on top of kuvuto wira utakurihwo on top of mashira maria mothe makoragwo o serve PDF ucoke wikire maratathi kogwo wethe wakiri tondu riu no Githungu na riu tutiranyita ithuothe ni njaragia Gikuyu gikitoru nikio ingimenya muno o njoke njarie Githungu na ngoro day online mathaa ni nguheo mathaa iria ngutwirwo cira hihi kana kurathi atia ndumeno na ni watwira judiciary ni ramukira 15.6 billion kuma kwi Wanjiku Wanjiku mangai Wanjiku no wangai na riwa mangai no amenya masira matana higwo magoti matana higwo yes tuge hena mutumia wa ndigwa na mutumia wa ndigwa ri ena thina wa kurihira ciana ciake thukuru na muthuri wake mutigaire ri ni aratigite bia bengi na iramurugia hihi aca ciho twambiririe hau akumurugia no tuke thutha-ini no riri bia ciho ona ngithii bengi ni ekwirwo nima
Kimaniri bia ciake cie haria no werehe karatathi gaki ga gukorwo riwona ndetwo online tamaka ga gukorwo digotini we online ati riu etio mbeca cia gukorwo nyitira hau tucokererie na hau just a minute reke tuthina mbere all right ni gucoka riu ri hau bereri togia guthukire sorry fegire ikamwira atiri reheira atiri igoti litagwo grant of letters of administration kuonania we no rugamiri kugia ki kia mutigaire nigetha ki tukuhe mbeca cia kuirio kwenda agacoka agathi kwe wakiri akamwira ujinwa athi akafaira iratathi riu igoti-ini online PDF jaji uyu ri ndekuona wakiri uyu we ararora maratathi maria riki ni githa yona ndarora no reke njuge ndirigwa na gitio kinene muno tondu kwina majaji maingi muno maruta wira na kio muno no gutiaga acio ono wakora na jaji tocio ni githa yo na rora iratathi riu ndaramenya ruo rwa mutigairi ucio sorry mutumia ucio wa ndigwa ndaramenya ruo kana kuona thina uria hatika ya ndaramwona riu koguo akona o iratathi eke jokere hau arono iratathi no ndamenya iratathi riu rikuwite urito ni uriku akiuga wagiruba no akiona riu ri ciro cio ukaigwo weri wiritwo rore online kindu gitagwo update ndora kana ni mathiite hau magekira makabika uria gutuirwo jaji uria tuire egwake mucii uyu tare nginya na cia kuria online riu no agwa riu Jesus Christ no igwa riu ugatinda hau etereire ugathi ukiroraga kiumia gathira mutumia uria hateka-ine bado negwitagia itua ria igoti ritagwo letters of administration ad litem kimonimoni nigetha aguthuke bengi aneo bia cia kuriha thukuru cia irio na mutore na mabataro make muthia jaji ukona ni atua itua akauga tugathikiriria ciro cio mweri wenana weka atia mutumia ucio wagera ngeru iriku ciana icio ni tondu ndarona urito na ndarona urito ucio riu ri thina ucio twina guo ri ndwari ho mbere tondu tungia fairire riu tacira tocio muthi na mutumia ucio wa ndigwa igoti-ini jaji akamuria niwe urehete iratathi riri na madakwira tukifaira cira ucio kiroko hwaini wina nyamu yetagwo grant mutumia ucio ni arokete bengi na agateithika ndirauga atia nikio andu mareyuraga wakiri absolutely na ndauga atiriri mutumia uyu wetagwo chief justice na gitio kinene muno we arona maratathi no ndarona uritu ucio kuwitwo ni maratathi mau na ngauga cira uyu witu urahoya ati mundu akorwo aking'ethanira no riungi membere ya mucirithania haria tutuite ni igongona ria gutuithania macira hetagwo igoti na tukauga atiriri mawatho ma chief justice ahitukirie we mwenyewe ndatwarire bunge dictatorship ria nini muno wa kiruba ikumakie ire ko ni chief justice niki ngauga he watho wa mitaratara ya kuhitukia watho ngejokere watho wa mitaratara ya kuhitukia watho utoragwo bunge wetagwo the Statutory Instruments Act Statutory Instruments Act chief justice ni ko atwarire mawatho mau make mahitukio ni bunge makoro na debate tondu na actually ginya ma president matwaragwo ikuria bunge nyitira hau turugie itha ndagika ithano tu thita na ndagika igiri tonorwo ke watho no ginya tucanurwo thita na ndagika igiri ukandan mathaa ukimenyithio ni NIBS Technical College we murutwo warikirie kigeranio kia form 4 ukinyita grade etagukenirie menya Nelson Mandela oigire atiri the greatest glory in living rise not in never falling but in rising every time you fall menya ate wina chance ya gukira ugerie ringi goko NIBS Technical College wina mweke kwarahura kiroto giaku kothi-ini ta engineering catering and hotel management na kothi ingĩ nyingĩ andu ha miaka 23 NIBS Technical College ni brand koretwo ĩtĩkĩte muno ni tondu wa wĩtĩkĩrĩku munene wa graduates aitu
June intake nĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus itũ njerũ Ongata Rongai, Masai Road Road, kana Thika Road campus Ruiru, ona kana Nairobi campus. No tũhũrĩre thimũ 0722 547 746 kana 0715 654016. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Ithano, Kinya, Ithatũ, Igĩrĩ, Ĩmwe. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi, nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Kama mbunge wenu wanasema watu wasilipe kodi, asiulize barabara kwa sababu itatoka wapi. Wengine wenye kuchochea ni watu marafiki yangu ya magazeti. It's merely a waste of Kenyans' time if at all the end goal has been determined. Kenyans wherever they are right now, they are disappointed. Hawa wamepata kiti, kila mtu wako na kiti hapa, mwingine ni waziri, mwingine ni rais, mwingine ni deputy president, mwingine ni governor, deputy governor, MCA, mbunge, nani. Sisi tumepata director sijui nani. Sasa my friends, tuache kupanga mambo ya viongozi saa hii. Oma weigĩrĩrĩku no shaba. Aikari a Laikipia marahuthira mashindano ma mbũri kũrĩmĩra ũrũmwe gatagatĩ ka ndũrĩrĩ ngũrani na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kũiga keheri ciringi milioni 15 cia gũkũria taranda. Nĩireketie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa thita na nĩ cia mĩaraho. Wĩ mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Arĩ njĩra ya gũkũrana na gũkũria taranda hamwe na kũng'ethanĩra na mĩgendere ya ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia hamwe na njohi cia ibango, mbunge ya kaunti ya Kirinyaga nĩ igĩte keheri kĩgĩna gĩa gũkinyanĩria mathako ma mbeũ njĩthĩ mwena ũcio. Mwandiki witũ wa mohoro Richard Mugo niwe ũrathathaũra ici. Nĩ kũringana na MCA wa kwamũrwa mbunge-inĩ ya Kirinyaga Bernard Gĩcangi, akiuga muoroto wa mbunge ĩno nĩ gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩ mabota gũkũria taranda ciao nĩ amu no ikorwo na umithio mũtũrĩre-inĩ matukũ-inĩ mokĩte. Akiuga kĩmanjĩka kĩa mũigana wa ciringi milioni 15 nĩ ikũbũthĩka tabarĩra-inĩ ya mĩthako. Budget twekĩrĩte ya gũthakithia mĩbira ya Kirinyaga ya county tournament twekĩrĩte 15 million kanja July tũrenda kũthondeka mwetago sports fund thĩinĩ wa mbeca icio nĩguo itigakorwo ciacoka treasury nĩguo tũthakithie mũbira mwaka mũgima ũndũ timu ika benefit na mbeca na kombe na t-shirts. Augĩte itanya rĩao nĩ gũtethereria kũbũrana na ciĩko cia ũbũthĩri wa ndawa cia kũrebia kaunti-inĩ ĩno. Tũrenda gũka tũnine ũboro wa ndawa cia kũrebia ũnyui wa njobi, so rĩu rigi ĩngĩ yũkĩte tũrenda to contribute ta MCAs nĩ matongotoni nĩgamĩire youth contribute mbeca kuma mũndũ mũbuko wake around 20,000 per MCA gũthondeka tournament ĩngĩ in 2 weeks time. Makiria maugu Gĩcangi atarĩria atĩ mbara ya njobi gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ amu ciĩko cia ũnyui wa njobi Kirinyaga nĩ inyibĩte na gĩkĩro kĩnene. Gũtararĩ kwanjia ũboro wa mbara ya njobi nĩ rarĩ nyingĩ mũno, no for now no njuge nĩ ũnyui wa njobi nĩ ũthirathirĩte, no tobio tondũ kuna mathĩna twa rĩngĩ borithi makorwo onamo me part ya kũnyua njobi twakorwo na challenges. Ngĩribotera kameme kayũ ka mũingĩ Kirinyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Mashindano ma mahenya ma mbũri nĩmo marahũthĩka harĩ mathomo ma ũrĩithia, ũgendi hamwe na kũmatia ũrũmwe gatagatĩ ka ndũrĩrĩ ngũrani mwena wa Salama kaunti ya Laikipia. Francis Mwangi wa Wawĩra, mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũcio, nĩ ekinyĩtie mashindano-inĩ macio, thutha ũcio agathagathaga riboti ĩno. Kiugo mashindano ma mahenya ma mbũri nĩ ũndũ mũgeni mũno kũrĩ meciria ma mũingĩ, kuona aingĩ mamenyerete mashindano ma nyamũ ta mbarathi. Mũkawa-inĩ wa Lalanasi mwena wa Sarama nĩ kũmũingĩ arĩa nĩ arĩmi na andũ ethĩ maragomanire igongona-inĩ rĩa mashindano ma mbũri, igongona rĩrĩa muoroto warĩo ũrarĩ gũthomithia arĩmi njĩra cia kũhũthĩra na kũramata mbũri ciao na njĩra ĩgwete. Mashindano maya mararĩ o mũndũ na mbũri yake ibandĩkwo namba nĩguo kũhũthia njĩra ya gũkũrana ĩrĩa ĩkũhotana, na thutha ũcio mũndũ akahanyũkia mbũri yake amiumĩte thutha na ĩrĩa kũhutia karũrigi ya mbere nĩyo hotani, mũthako ũrĩa ũgegetia andũ aingĩ. No njuge onani nĩ ngenete tondũ onani ihenya-inĩ rĩu rĩa mbũri onani tondũ nyuma kũ nĩ hotire onani kũhanyũka, ndaigua mwĩrĩ rĩu nĩ warega ciĩga nĩ ciareka nĩ hanini, koguo kaũndũ gaka nĩ kaũndũ kega na nĩ kaũndũ kinya karanyitithania kinya andũ anini na kinya andũ anene makahota kũingĩrana hamwe. Daniel Kamau, ũmwe wa tabania ya igongona rĩrĩ, augĩte muoroto ũngĩ nĩ gũkũria ũgendi kaunti-inĩ ya Laikipia makĩhũthĩra
kũhũthĩra nyamũ cia mũciĩ ithenya-inĩ rĩa gũthiaga kuona nyamũ cia gĩthaka tu. Ĩgiĩ maũndũ ma ũtari na maũndũ ma kĩrĩmo, especially nĩ ũndũ wa mbeũ njĩthĩ nĩgetha magakĩmenya ũhoro wa kĩrĩmo naguo no ũrehete biacara. Kĩrĩa kĩratũmaga tũkorwo tũgĩciria ũhoro wa icindano rĩu rĩa mbũri rĩ, nĩ tondũ nĩ kaũndũ ka mwanya na ningĩ tũrĩ wakulima wa mbũri. Andũ makĩmenye na mbũri apart from gũthĩnjwo na gũkamwo rĩ, no kũrĩ ũndũ ũngĩ cingĩrehe ũhoro wa kũrehe biacara. Mũingĩ ugĩte ĩno nĩ njĩra njega ya kũnyitithania ndũrĩrĩ ciothe iria ikoragwo mwena ũyũ, na kũrĩ arĩmi matarĩtwo kũrĩithia namba ya mahiũ marĩa mekũhota kũhũnia irio nĩguo kũnina njũkanĩrĩro cia mahinda kwa mahinda gatagatĩ-inĩ ka arĩmi na arĩithia mahiũ. Njũĩ cianjĩrĩria kũhũa, arĩithi makambata tũkanjĩrĩria gũcocana, no nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo tũgĩcocana rĩngĩ nĩ kũrĩithia indo nyingĩ gũkĩra kũrĩa indo iria twĩ nacio cia kũhota gũteithĩrĩria indo icio, na nĩ tondũ nĩ tũrenda community yũke hamwe rĩ, mbere nĩ tũgũcokia ngatho nĩ tondũ wa rananasi kũretuania atĩ mbũri no ĩhũthĩke ũndũ ũngĩ to nyama. Handũ-inĩ ya Kameme FM kuma Sarama kaunti-inĩ ya Laikipia niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Ngatho cia mwanya Francis Mwangi wa Wawĩra. Tukiuma riboti-inĩ ĩyo rĩu tũingĩre riboti-inĩ ĩngĩ na ĩrĩa ĩrauga atĩ rĩtana nĩ rĩrutĩtwo kũrĩ andũ arĩa marĩ na ũhoti marũmbũyanie na andũ arĩa hatĩrĩrĩku, na makĩria rĩrĩ ngarama ya ũtũro ĩkoretwo yambatĩrĩte. Mwandĩki witũ wa mohoro gũkũ Gĩcuka Mwaganu wa Gacara arĩ na riboti ĩno. Nĩ rĩtana rĩrutĩtwo nĩ mũtungatĩri Francis Ndung'u wa Njoroge wa kanitha wa PCA Kayole, ũrĩa ũrathingata mũingĩ wa bũrũri ũtuĩke wa gũthayanagĩrĩra rĩrĩa kwaruda, na makĩria akĩhinyĩrĩria arĩa marĩ na ũhoti matuĩke a gũteithagia arĩa kunderere nĩ mĩaramano ya mũtũrĩre. Arĩa menacio nĩ magerie ũrĩa megũteithia arĩa matarĩ, tondũ nĩ kũrĩ andũ matarona gĩa kũrĩa na rĩngĩ kwĩ andũ maraiga irio fridge, no tũhoye atĩ arĩa mwathani atanaheire tũthiĩ tũrĩgie atĩ ndarĩ mũhũtu mũtiokire gũndũ tũgĩe na ihinda rĩa kũrorana. Njoroge arĩtio hĩndĩ ya mũthĩ wa gũkũngũĩra atimia ngĩũndia kanitha ciothe cia Presbyterian gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro. Ũyũ nĩ ũtungata twaheirwo nĩ mwathani wa gũtungata gĩkundi-inĩ kĩa Women's Guild, nĩ tondũ nĩ tũteithagia andũ matiganĩte, nĩ tũroraga arwaru. Kiumia gĩkĩ tũgĩ-celebrate tũkoragwo na muoroto, na muoroto wa kiumia gĩkĩ nĩ atĩ tũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa matũhĩngĩcĩte marĩa mana kũu thutha. Nĩ igongona rĩrekinyĩtio nĩ atongoria ngathĩ itiganĩte magĩtongorio nĩ ngabana wa gũkũ Gĩcuka Johnson Sakaja, ũrĩa ũikĩtie mũhwa wake wĩgiĩ ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩrehete kĩenji mũtĩ mũtaratara wa watho wa finance bill. I think the intention is noble. We have a huge problem in housing, and there's need for that to be communicated better. People must see the value that will accrue to them, and I think that is a work then of the public participation that is going to be undertaken in the National Assembly. Gũkũ nĩ Gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi, na no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Ani njĩtagwo Dano Enaina. Mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra ciĩhanda thaa 7 cia mĩaraho. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thaa 4 mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ, Jumatatu nginya Gatano, nĩ thaa ya gũcanjamũka. Mũthoni wa Kĩrũmba aka Baby Tops. Karibu sana mitambo-inĩ na General Gakogi aka Mogaka. How are you? I'm fine. I can tell, I can see. Right. All the symptoms and signs. Yes. They can... Mwago Mutheri. Walikuwa wamefura mpaka watu walikuwa wanatoa mubano yake hata katuni wakichora. Walikuwa wanachora matua kama amevulisiwa pumzi. Alitungwa moja ikabanya Shachamuka Baby Tops na General Gakogi, Jumatatu nginya Gatano mitambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Mwigariko wa Kameme kayũ ka mũingĩ iharo-inĩ
Namaste, Jorua Maita 19 arigia ngathĩ nene mũbira-inĩ wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ Gor Mahia mananie kũgalo serikali nĩ macokete gacũmbĩrĩ-inĩ ka rigi ĩno na ũnĩ thutha wa kũmatha point ithatũ Jumapili na kurĩra tambura ya kwenja thĩ ĩhehengete ndungu na mĩgogo na gũtiga kĩguũ benji-inĩ Ulinzi Stars na bao igĩrĩ hatarĩ macokio Kasarani Stadi gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nyairobi. Rĩu Gor mbere ya Tusker batoto ba mvinyo na point igĩrĩ Tusker ĩgĩtukũrũta gĩtira kĩa wĩtimani wa Zeto na bao igĩrĩ kwa ĩmwe. Ororere irabu cia rigi ĩno ya FKF itigarĩtie hambatano igĩrĩ rigi ĩno ĩikũrũkĩre icuka kĩmera gĩkĩ. Jonathan McKinstry the coaches wa Gor Mahia. Almost there's part of that first half and part of the second half that almost makes me a little bit emotional as a coach, because there was a real beauty in some of our play, and we know that the players, it's within that team. It doesn't happen every week, you know, they're maturing and they're developing, but we're supporting them in that. You know, it's tough when you play for Gore and want to develop because you're always under pressure. Kirafu kia Nzoia, Police, KCB, Bandari, AFC Leopards manania Ingwe, Kakamega Homeboys, Ulinzi Stars na Kariobangi Sharks na irafu iria cinyitĩrĩire makinya 10 ma mbere mũrũgamo-inĩ wa rigi ĩno ya FKF. Tũkĩinamia kompaza dirisha-inĩ ya thogore wa athaki, kirafu kia La Liga bũrũri-inĩ wa Spain, Real Madrid nĩgĩtemanĩtie rĩendekithia rĩa kwandĩkithia mũthaki wa Tottenham Hotspur Harry Kane ũkũrũ wa mĩaka 29 na matacũkĩtie ikinya rĩrĩ arĩ gwetha mũthaki ũrĩa ũkũihũrĩrĩria ikinya rĩa Karim Benzema ũkũrũ wa mĩaka 35. Jabadi to ya gwemika mfasha wa bao ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũnyitanĩra na kirafu kia Al Ittihad rigi-inĩ ya Saudi na kadarathi ya mĩaka 2. Ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ rũrenda rwa Al Evlaria. Ningĩ Real Madrid magathiĩ na mbere kũmatha thairi ya mũgwemika mfasha wa bao wa timu ya Jeremani na kirafu gĩa Chelsea Kai Havertz ũkũrũ wa mĩaka 23. Ihinda-inĩ rĩu kirafu gĩa Chelsea nĩgĩtanyĩtwo gũkorwo gĩkĩandĩkithia mũthaki wa karega gatagatĩ wa Uruguay Manuel Oyate ũkũrũ wa mĩaka 22 kuma kirafu-inĩ kĩa rigi ya Portugal Sporting Lisbon na kĩmanjĩka gĩa paundi milioni 52 ũrithania maita ici nĩ ciringi bilioni 3.7 mbeca cia Kenya. Nakĩo kirafu kĩa Manchester United nĩkĩrikĩte kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa kũmatha thairi ya mũthaki wa karega gatagatĩ wa timu ya Morocco Sofiane Amrabat wa ũkũrũ wa mĩaka 26 ũrĩa ũtungatagĩra kirafu gĩa Fiorentina rigi-inĩ ya Italy Serie A. Nakĩo kirafu kĩa Arsenal nĩgĩgũtemania kĩmanjĩka ya kũmatha thairi ya Declan Rice mũthaki wa karega gatagatĩ wa timu ya Ngeretha na megũtemania rĩendekithia rĩrĩ wona Declan Rice arĩkia gũtungata hambatano-inĩ ya kiumia gĩkĩ kirafu gĩake kĩa West Ham gĩgĩtungata finale-inĩ ya ngũmũthorano cia Europa Conference League, kũrĩa ningĩ kirafu ta Bayern Munchen kuma rigi-inĩ ya Bundesliga Germany nakĩo gĩthiĩte na mbere kũmatha thairi ya Declan Rice ũkũrũ wa mĩaka 24. Ũguo nĩguo athaki marathiĩ na mbere gũthogoranwo. Kivumbi cha tifuka atentamente nzima muthoni wa inaina na waigua nĩ wa inaina tiko inaina kĩmathako. Kameme kayo ka mũingĩ tũkĩoyaga mathako na ithako. Ni wakati wa kufungua hiyo bizna unayoipenda ili upate do extra. Unafungua kompyuta yako, una notice kuna kitu strange kinaendelea. File zote gone, your folder gone. Huwezi login kucheck online business transactions zako. Je, umehakiwa? Sasa usiwori. Tunakuletea Safaricom Business Secure Fiber ambayo inakupa fast, reliable na secure internet connection ya kujenga business yako to the next level. Safaricom Business Internet ina firewall protection ili usivamiwe na kuhakiwa na pia kuzuia viruses kuingia. Kuhakikisha kuwa business yako haitapata tena usumbufu wowote. Kwa 3000 Kenya shillings kila mwezi unaweza kupata 10 Mbps na chaguzi ya vifurushi tofauti vyenye kasi hadi 1 Gbps. Pata secure fiber internet connection ya biashara yako kutoka Safaricom Business na upate free router, free installation kupitia www.business.safaricom.co.ke. Yingine tena kutoka Safaricom Business. Rĩu ĩyo nĩ thimũ nĩ yahĩa. Indo ciakwa ciothe cia kũrugarĩ nĩ ciahĩa. TV ĩrahiire wiki ĩno. Nĩ kũrogwo nĩkĩ ũrearĩria mogaka? Baby top. Nĩkĩ ũrearĩria? Gũkĩraga haha ABC. Ndĩmorie kana nĩ moe waya. Kwendagio irio. Kwa irio. Wenda nduka ya waya cia thitima? Yendi. Cia East African Cables? Yes. Garũrũka. Oda. Nena gũkũ. Twara kahora mũndũ wakwa.
Muikari wa Nyeri na matura maria marigiceirie eithua yatokete buruguto okoshemania na team Shanjamuka muthoni wa Kiruba aka Baby Top na General Gakogi aka Mogaka gatano gaka emwe kwemwe kuma Whispers Grounds Nyeri Town tumagaretio ne East African Cables. Thank you. Asante sana. Goko ni gwa kameme kayo kamwe gitugisha jamuka Generali Mogaka Baby Top na twina Wakiri Harrison Kinyanjui tukinoroshia watho. Ane tokorato kutokiurio muno shigi horo wa kuhigwo kwa magoti. Maundu maria mothe mangi ni mahingukire CBK mafegi mathibitari cukuru kanitha kila mahali no fegi ikirio hinge na ni tuma haria Wakiri tutanaikeria Wakiri horo wa watho wa kuramata mitaratara ya watho ati horo cio we CJ arutire ku ni wafuatirirwo ria kwagirirwo ni wathire ni wafuatire mitaratara ya kiwatho iria yagiririre hau ni hotuma Wakiri karibu sana. Yes. Riu ri Chief Justice oyo ri ni aikarire mbere yo kwari na Chief Justice Maraga akiuga riu hahagi na darasha ya gukira turi tondu maundu mothe ni mahingwo kwage maundu ma lockdown andu mahingiro ta nguku amero maikare micii work at home na korozo na day uragia tiriri kweri ha hena uria harathi no Chief Justice hinde o Maraga ndoririe andu kana a Kenya we woni waku ni uriku harehetagwo public participation hatie kikirio na riu ri haha warora watho cio ri he kindu gitagwo section 6 yes ya Statutory Instrument Act gitagwo impact assessment report impact assessment ni kurora wona twahitukia watho uyu ri ukorwo na magutha mariku kwi atumia ndigwa ciana mafegi na maundu makonaini na gutwara cira magotini na de robo ya nirie na ginyo muthi Chief Justice no de murie nire watu alire mawatho mau kiria buge todo article 94.5 ya katiba yugite ati wathani wa kuhitukia watho ni wa buge na buge takiheana wathani ucio kire gitagwo delegation subdelegation ni gananie riu koguo Chief Justice ndari na wathani ucio wa kuhitukia mawatho kuga igerai online tutikwera kumuona na tutikwera kumuigua na mucoke mwikira maratathi maria metagwo submissions ma kunyihia mateta manyu na ona mutigano kigotini wewe kuri na wewe haria uri no igera online watho ucio nduri wahitukio ni buge kwa magoti mahingitwo mugaro na watho wa Kiruba na ni tukaiga ndahitha cira-ini ucio tugite Chief Justice ni ekite kindu gitagwo dictator agoka kwambika mawatho maria me make no tukoria tiriri niki ni tondu arathingiririo ni mukoroni egeturirikane gedirikanie muthikiriria waku ati COVID-19 yari na muoroto urio ho ginya umuthi ruratheka muoroto ucio na muoroto ucio reke jokere muthikiriria ni digitization we okorwo we digital kiri ureka ikorwo ki digital na riu maundu ma mothe marekeka me digital na Wakiri wothe hari aruma akorwo ni athikiriria we wa nyumba na kiama gitu ni gitureketie na gatu thadania thi na njira njuru muno tondu nikio kirumitio horo wa online na ngauga we Wakiri haria waruma weterere miaka 5 no kanjuria kiuria wira waku ugakorwo woetwo ni kindu gitagwo artificial intelligence tugakorwo wira na we ni urefuta wetikirie maundu ta maya na ugakorwo ukimira andu acio urarugamirira tondu matirona kihoto na haria ithuĩ tukoretwo ni ha igongona ria kurutera wira uyu haria twitaga ni igoti hatiagirwo no ngoro he hahinge na ndungitwarithia online igoti na uge ni igongona ria gutwithania cira we gitanda-ini giaku BNB o turia tungiuga Messi kana Ronaldo aria njorua kuhura mubira gutiri mundu take ungihura mubira online actually Haaland marare kiharo na Man City matigethakira mutambo-ini na ni oca mahukaga na nikio nginya njukire studio na mafans marare kuria makiugiriria me
Wembley anga kuria marahurire muthako tamaga wewe gwaku na mogake gwake riu wera samoshi wa mutheko waku hatiri no niki kirate na mbere ni guthengia undu ucio kira ndireta human aspect human interaction na kiu giokite ha covid-19 wakuhiriria mundu ni utambia murimu ni ukugwatio Deure ni gwakihithirio ria gwathire Mukenya uria utari na wakiri wa kumuingirira online ri ithu turaingirira turarogera ku oru ni kihoto na riu hau ni hotu gwetete ndari na kihoto ni gutu gwetete cira-ini riu ri article 48 ya katiba yugite atiriri wewe na right ya guthie kuheo kwamukira na kuihurirwo kihoto ni igoti true na hatikiru kiki kiongerera hau riu diga marihi mari uriri hari no muthi no urariha na ngoria umuthi wa kirumba korwo wina cira wa mugunda utware uge kana fegi reke tuge fegi uretio ni fegi milioni 5 were ha milioni 5 no kaiga sure twakigiririo tago kuhindi lockdown na ni uramenya wega twera kwati work tu ndira wira muci na riu ni uramenya ona aria mukaga kungurira matigiukire na matiukire na ni ui were ha milioni 5 wewe wakagutuka igotini online yo okerwo riha ngiri 70 filing fee. Oh, is it? Wakiruba. Hiya. Filing fee ya cira waku iria nduretio no wakiri ai ati akarie ekira muhuko kana ati tugate wabici yake ati akurugamire na asa urariha ciringi 70 thirikari ya Kenya judiciary ni urariha na cira waku ndugithikiririo ndugitikiruo utona ni rithiti no wariha bia icio on top of the 17.6 billion pump turarego oni ino ni cash cow gwe andu amwe aingo turoria chief justice girira ha girimiti eo mwinayo na go to acio maramuhe online services na andu ameragwo Microsoft maramuhe online services riu ngoro kire guku gwitu Kenyan software tamaka gutiri Kenyan software na riu nikio karigwa atiriri CCK Commission of Kenya niki iragairwo bilioni hakuhi 100 na ndiri ona umuthi ya Kenya handu hagwira makiruba no amenya ni ukoragwo na kiru ya content creation na ni urari online na andu ni marenda gukuona na gukuigua atiriri reke tutige gutwarira haha content yaku mauru ma mothi urabikari matige guthi YouTube tondu YouTube ni mukoroni YouTube umuthi muthugu cia kira guthimano wa guthime na gwikire nduma na kiria gyo ukorwo urutite ukweheria riu reke tukorwo na kindu gitagwo YouTube Kenya umuthi uyu gutiri kindu ta kiu andu othe marahuririrwo magathi uguo munado cio wa YouTube na YouTube mwadi mwakimana ku ugucoka wirwo ni urasainite agreement content creation yo rekaga ri tutirakuikirie bia ni guthandurira murathandurire kanyamu kanini na mutiragimiti we kiu giothe wacaini na wekire ri ni gitu ngauga atiriri kuu ri nko turarorio haria andu anyinyi makorwo nio mara control no ta njira tiriri wakiri to ni tugucoka tuke hau nie ndathi da bikashira wako ndiramba kuriha 70,000 ucio ukihuria ciake ni ciake tondu riri cira waku ri urarwo na value yo ni makiria milioni 1 haya gai ni haya na wathi guthira ga bengi koguo no nginya ni he icio 70,000 mundu nake gukire na rape cases na sodomization na mundu tamacio icio nacio igoka thi ngo ya kindu 4,000 5,000 ni gukurigana no ria riu ugikirwo kindu gitagwo assessment mako assessment riu ibia icio urari ha thirikari na hau mbere twathia kindu gitagwo registry hari watwara bia cia kubaribari ikamukirwo ukaheo rithiti na cira waku wakorwo no afaira no wekira igoti-ini tha thite gikinya ni twarirwo kwi jaji nigetha tha 8 gikinya jaji ucio ni athikiririe cira waku we hau mbere yake nigetha ukamwira kindu gitagwo certificate of urgency ni uyu ni horo wa hinahi na ndungirara toria nguga ngerekano ya mutumia wa ndigwa na jaji ucio agaguthikiriria na akaruta odeo fairu ikaima hau igathika cafuo na ukiuma igoti-ini thutha wa mathaa meri wina oda yaku
umuthi uyu turaigwa vegi kana auctioneer akiuga ati ni marahirwo order iri kuna tutisavitu na tutina ugacoka ugakora muthenya uria waheo ati ni ugathikiririo ni jaji mucirithanio cio urerwo ni June 2024 mwaka turorete ukauga ni nguteta ukerwo andika email iria matarathoma andika email riu na tuya milioni 50 ri itamaka kari kaitwe na jaji igana riu ri hau no agweta jaji ni ndiramaiguira tha he majaji warora ukona ndarenda gukorwo online nuni ahuriririo ota ithui ota muthikiririo uria wina cira igoti-ini aigire kindu gitagwo online arathi akarora marandari mau akarora submissions cia page 22 ni cia Kimani akarora page igi page 30 ni cia Wanjiru nena mawakiri ringi matano takijire ari thoma ri submissions mau acoke ena kio kinene muno arori uria Wanjiru arauga haria ni makuruhanite na Thiongo uguo maundu mau agatua riciro cio na kihoto no rira ngiguthikiririe wa Kirumba acoke athikiririe Kimani acoke Kimani uranjira iratathirire ni riirwo atia na riri ni rieru no anyita riu jaji hindi yo mucirani ni ona o hau mane maheni ndiraneo riu turathigithanio guo nigetha hathi hakinyihaga uri uratwara cira ni igoti-ini uguo no gacoka gathingini ugerwo dina commentation rimu gacemania na ku mutuani macira gacokerera he makanithani ngauga ona wakorini ndo haria faulu ni uriria atiriri niki muratwara na magoti-ini makanitha magiriwo no gwicurania na gucoka haria to agutira marogotete beca tuma mpesa magi wonu korona at least hakorwo hena thuri na no gukorwo na majaji retired magikorwo na muthenya wa kiumia within the week kiumia kiu gatatu kana mundu wothe gukorwo na na cira kana ngucanio ya kimucii athuri acio ni mwekaine kana ni undu wa gukorwo ni maretigira mahaki hahota gukorwo na diocese iyo kana andu acio a kanitha ucio ni makoragwo na ruhonge rungi kana honge ingi andu acio acirithania cio kana agutuithania ri makauma kungi haria riu tukorwo twina mwihoko ni andu tungihoka matiwe Kimani matiwe Thiongo they no favor matigukorwo riu makiendekithiria riu ri makanitha no mateithiririe na njira iyo o kunyihia kimiri giki na wagithia wa kihoto thirikari iratuonia tondu riu ri ni harehe gwitwo self help twiteithie riu no twiteithirie ithuĩ ene riu kirore no tondu igoti rio ryenyewe irathie ku ukerwo hihi riu ni ngumutwara kindu gitagwo mediation muthie moka iguane na hau ni hau keheri-ini hindi ĩyo ũragĩirwo mwana tamaka no ni megwira this is court appointed mediation duiraga no nagaine na hau riu ri tukauga atiriri maundu ma mothe ri na chief justice akorwo no ratongoria maundu mari ni araga gwiciria muamukiri ithuĩ Wanjiku ni ha ni hori uzira-ini ocokete tukauga atiriri article 46 ya katiba niyo yambikitwo katiba-ini haria kuga ati ungikorwo wewe mwamukiri wa utungati wa kindu kana undu consumer of services yari na kimoni consumer of services no agirirwo ni kuheo utungati ucio na njiriri ya ginyaniru yagirire na kuringana na ona we merigirira maku uria wirigirire tukauga atiriri kindu gitagwo judiciary ri ruhonge rwa gutuithania macira ri rukoretwo rwina kindu gitagwo monopoly umuthi ungithie nduka ri ukorwo wina mutu wa soko kana mutu wa njogore kegwete tuo brand na tikuga ki kana gwete mutu A na mutu B na C na D uthie nduka ukore mutu wa C nduragukenia wakimengio ni ndondoru wakimangimeo raigua itena muru muno neni ongere wewe ndaga A yes gutiga ngimeo hau uthii ugure mutu waku no coke nduka-ini iyo umwire mutu wa C uyu ni mururu cokia mbeca ciakwa no cokerio kuringana na Consumer Protection Act niguo yugite umuthi uyu wa Kirumba ngurie ungithii igoti ria Kiambu kana ungithii igoti ria Murang'a kana mbari ya Hiti
ona gutuika bare ahiti na komuranga kwa bare ahiti gutiri igoti korwo riu no athi igoti rire hakuhi ucoke riu wiru atiriri ni urakimenya riu haha ri wakiruba ri manathimo maku matiri PDF ni matiri online handwritten tutiramemenya shafete ogithi igoti ringiririku tiri hau ni turaiga monopoly iria ikoragwo na judiciary is being abused mucirithania munene ni akinyite handu ho turika na ndina gitio kinene he muno he chief justice ngiugo guo no ni uria turona na tukaiga higura magoti eke tuthii na mbere na mutaratara witu akorwo mugoro ni enda gutwaritiria mitaratara yake ya digital na online reke atwarithie o uguo atahingite Sweden ri reke athie atwarithie Sweden no ithue mundu uyu wathi urahinyiririka na akaigua ni amiritwo na nimite kihoto muhe kihoto higura magoti nduri na gitumi gia kuhinga magoti mbere wa igani COVID-19 kwa higukirie ndumuduri na ni wamunire muthenya ungi athiete miru gukungwira muthenya waki ebu sorry johera muigwi muthikire wa kamera buri anathite gukungira ki madaraka wiathi no arathite ku ena ngari nditu nene muno wiathi na ngari iyo ni ya milioni nenge ukaigirira hawe gakinya hakuhi milioni 25 hakuhi mbeca ciaku muthikiririe o ucio muthikiririe ucio wiathi wito wiha wawe wina cira riu twina thina munene na thina ucio ndwagirwo no gukorwo ho true na agakwihoya ungihota kuona kamweke ita chief justice nigetha muthikiriria wa kameme haria aruma akorwo akimuria ciuria direct ndadeu gutondu wake chief justice ni hingiire umuthi uyu wageria guthie hau ukwirwo ati Supreme Court ni hinge murango we andika email oko ni wenda utwara mateta maku gwe chief justice ngakiuria tukagomana nake ri tukagomana na chief justice ri we ugemwita haha nie kuhota kurio kiuria ni muthikiriria wa kameme toro bururi ni wa Mukenya no haria turorete na haria turugamite tita wa Mukenya rwere-ini ucio akimiri kiria kiritu muno ni gukaya arakaya no ndakwira ugithoma thaburi 56 verse 8 maithuri mau ma Mukenya mandikagwo geibuku ria Ngai true tukirikiria tondu ndirenda gukuria cigie uhoro wa high life of living high cost of living ugakorwo riu muturire ni ugite garama ni ambatirite muno ikwi magoti ni makirugameire ku no wega gukiuga igoti ni ria hinguritwo rimwe hindi ya ruling ya githurano rigicoka hiri gikihingo koguo ni rihinguragwo rimwe na rimwe sorry no gukigerera tondu twakire guko rimwe na rimwe ni rihinguragwo kohoro wa high cost of living ri tondu ni njui no tugugiuka another day yes muthikiriria ndukanduire na nie woni wakwa ri no ni ana document iria ndena cio ciothe ri high cost of living ni kiria gitagwo na githungu orchestrated niki ni kuga o ucio mukoroni o ucio wambikire COVID-19 ari na muoroto na ari ona muoroto wake ngejoria muthikiriria ni uwi ati musafithia wa mbeca kambuni iyo itagwo Delaru yacabithirie mbia cia muico Kenya 22nd September 2022 Delaru ni yahingire Delaru ikiuma Kenya umuthi mbia iria cirathirira Kenya ri ni iria ci reserve kugu wakiruba ukorwo no athi kwi Njoki kana Nyambura aikwenderia nyanya o munengere ngirigana rimwe ucoke ukorwo ni ukurumitie wina 500 kimondo-ini yaku ucoke ni agucia na ngirio ni ataruka ugwika atia ngirio ndina kuguna ngirio ndina guna Njoki kana Njeri ucio rakwenderia nyanya no thirikari riu ni yaga one less ngiri in circulation ni anyiha ugu ni kuga atia wakiruba ri ruta wira ni arenda kurihwo na erwo utina mbia cia gukuria one reason ni gukorwo bia itirathirira musafithia wa mbeca Delaru ni aumire Kenya mweri 22 mweri wa kenda mwaka
turare ho wa 2022 kogo bitire ho cia gutherera wa mbere wa keri kiuria kiria kinene ingienda we mwenyewe wite mundu gwitwo Patrick Njoroge uri onari governor wa Central Bank ni atiriri governor atiriri tatuire no tutaririe na njira nginyaniru atiriri halia mweri wa itatu March 16th 2020 gwatagathwo kwina murimu ucio wa COVID-19 dola yarihagwo ciringi 100 yes cirigana rimwe na twathiathia hau uguo ni gwacokire gwitangathwo bururi no wahigwo kiru gitagwo lockdown Kimani kana Thiongo Chieng wenda guthii naja we ndungithie yes we wa boy wenda kugura Hong Kong indo ciaku kana China gutire koguo demand wetia uguri wa dola ugithie thi koguo dola ya haria ikihangirwo igana ni Patrick Njoroge governor wa Central Bank yaikarire igana ugithie mweri wa 3 ni igana igicoka igithie mweri wa 8 no igana uri ukwenda kurora no arore kiru gitagwo statistics Kenya Bureau of Statistics mena statistics icio no gera guthie ona ngatheti iguru ni ukuona yari igana yaregire kugwa thi niki tondu ni kwahingitwo oh my goodness ngano cia marimu akorwo dola yari igana hindi umuri wa 3 yari kiru gitagwo supply and demand andu ni mathiaga na nja na ni koguo yakwa mira hau igana rimwe ni koguo akorwo guti mundu urathi na nja ri ifati guikuruka wakiruba dola yagirirwo no kono ciringi 20 kana ciringi 30 no mukoroni agathana kahura thimo Patrick Njoroge ni oka aje ni kuherania ndahenania ni kuga atia iu na economy tuli atwarithio no acio koguo beterera ati we uhuthirwo ni muturire nikyo 142 tamaka riu ri ndigikirio igana kiuria yarigire kugwa niki ndari aracokia kiuria kiu kiu ni kitumingia kiri riu koguo kona economy itu iri koragwo kimanipule gitwarudio ikigonywo twaruru kana gacoki farfara ni mukoroni uria arenda ni undu wa nikyo turaigure President William Ruto last week auga African presidents maregane na dola ni uka twarie ndeto ni script ahetwo urietitwo athani acio ni marenda dola egwe ni undu wa haria ngugweteire mbere digitization of everything digitization of commerce nigetha kugia na kindu gitagwo digital currency muthikiriria akorwo ndumenyete uguo na ni kwari na mucemanio mweri 10 na mweri 11 mweri turari ho kuria London na makiaririria adu othe a mafegi na ndikugweta mundu wa mafegi guko na ndikugweta mafegi no heo maimire Kenya magithie kuonania uria M-Pesa irutite wira no uria gituika ni ukionereria ya gukorwo digitization of universal currency na mara coka makagwa ho tutikwenda wakiruba akorwo ati na ari wobesi kana ari wobesi cia wakiruba kurwa kiriwo bia nyingi gukira muhati ucio wa kamemeniki kira kira to universal basic income muthikiriria kejokerere universal basic income ni kuga marenda wakiruba agakorwo arahe ngirigana rimwe muhati ena ngirigana rimwe inyuothe mukoro mwe hamwe universal basic income regardless ya wira uria uraruta ati tondu inyuothe muikuo utire mundu munene gukira uria ungi riu no nginya muthikiriria utaukirwo no menyi kira kiretwo agenda iria i hau thutha wa garama ya kuhaica no coki orore Israel na gutirahutha gutikutha wiyumie ngoro ukimenyaga haha ni ndakorana na ni ndatungana na mundu uyu reke ngucokere wakiruba history tathomithanagio ona mathukuru umuthi mukoroni wetagwo Pukis wothe mundu wa maumamu ni amui tondu wathire kuria metumi na agicoka akiigirira Wayaki na Wayaki akimwira hau niho haku no Wayaki arikia kuona ati marathi makia daduraga ngundu ciao watuka ino ni mission Wayaki akinywa njohi agicoka agithia kirugama mangethanire na Pukis ona ni akoragwo no Wayaki akimutandika na ruhiu ririo ni ati Wayaki ni kiria kioko giake ni uratha kameri akiathana dekwenda akuire ku metumi history atuheagwo ati atwarirwo agikwira kibwezi
he ibuku riho the Kikuyu before 1893 na niguo hoya muthikiriria wothe ungota guthoma ibuku riu ni ritariirie wega ndeto iyo na ndirauga atia mokire magitia ngundu ha twenda gweka mission umuthi uyu wa Kirumba marakwira ati riu ni thaa mugwanja irorete thaa mugwanja ramithoma atia the 12:42 12:42 no way we waruthio mi 12:42 na 12 yes 12 na ndaga 42 ini riu haria thaa ingironania 1 6 girakonia uguo niwe girakonia thaa thita 6 sita thie Jerumani ni ukuona maandikite road sign mao na Kijerumani thie Mexico na Spain ni ukora maandikite thie Ngeretha ukora masign mao na Ngeretha gukuri wegeria ona githweri ndungiona no turauga atia ndauga atiri uguo gu control kuoya kuramata na gwathana niho mathite kurumia na riu ri economy no itu nikio erituhete na to economy no ya Kenya muthikiriria wa Kameme akuruni uroragira kiria mitaratara ya uria kurathi na ku naja Israel ne marari na demonstration mweri turariho ni undu waki finance bill ya Netanyahu ni rorete kumamira the Mexico the Peru kuna ma demonstration todo waki finance bill yao eno itu finance bill like guire how ona korwa dunimo koruru to ni honest koruru to ni atwire wega adwaitu ni muramenya ni jikarire haha todo riu hena andu majigire misiga haha no ndangigweta guo na ndiugo guo tondu ni ukorwo riu tu urathana tukitwarie maundu sararuku ni tuono nginya hituki nyamuyo ni wacio na korwo ni ndahenania na korwo ni ndirahitia na korwo hena mundu agweta ndiramucinura kana ndiramukunya reke oke haha nie ndijigire document ciakwa ire nacio haha maratari mothe ma uira na we anyonie na nyonanie wega muno ni kwena mucemanio wa IMF na president mweri turariho maiguithanirie atia we ni ui muthikiriria wa Kameme ni ui uhoro cio wi ndumaini no wathie president's website nigetha uthie wone cabinet matwirie atia mahitukirie atia cabinet hitukitie tayari finance bill no nginya hituke no nginya utaukirwo ekendiki na kugatiriri marenda garama ya muturire ihambe nigetha bia ciaku bia cia Faraja bia cia Tanzania bia cia Canada bia cia Israel ciage fata kugina kitu kitagwo financial collapse on an international scale gihutha ke moni nigetha marehe ki digitization kira mareto digital currency ke jokere muthikiriria na ndirenda uria wigiraga internet Google na kina na kiria kurora search engine cia kurora information urore ni kwari na mucemanio May 10th May 11th 2023 London ya mafegi mothe all over the world mathe koguo tutingirisha magitikania na mitaratara na kindu gitagwo roll out program ya digital currency yurore tajiratiriri koguo nginya guku neti na ni akomithitie andu kuria ni mamirirwo maragika ka demonstration ni all over the world all over the world koguo na tumira kana twage kumira hatire difference nyamu ni rahituka no ni kuhituka na gauga reke njokereri ingi na muthikiriria ujigwe wega bia icio unahuthira cicabithagio ni mukoroni Delaru ni kambuni yao na kambuni yo ndiracabithia bia tukiaria umuthi na akorwo hena mundu wi Delaru ni acokire wira menyithia tondu horo ucio wi kiru gitagwo public domain wi muingiini ni ukorona internet Delaru closed shop koguo circulation ya besha yanyiha tuingire digital
ti kä rå gä gwä kä ka oro rä mwe nä kä miri gä gå thiä nä ta kä å ra rå ga kawatheka nä ta kä å ra rå ga rä u barathi magä kä raga o mwaki å guo rä u macoke mathiä mauge atä nä digital currency rä u rä å kuona indo iria uraguraga beini na andu managweta mucubi turagura ciringi 7 ri niki giatuma cubi uhaice uhambe beio niki giatuika uguo ni gukwira hena thina koguo he hindi maguta ma petro ni makuma 182 makinye 500 tweterere ewo tiga tweterere yo we ndika ni urona ukirwa ati ona ni uragwira gwitangathwo kwina nduthi cia thitima iroka ndika ni uragwire uguo na hena bathi menda kurehe na ni marehete cia kugeria icio cia kiria cia thitima ugithoma maratathi mau mao ma World Economic Forum kuria riu acio magitua matua mau maragicemania na ona kuria andu guku macemanagia ona mutongoria ucio uraikarire giti haha ni arathia ku na magacemania ku World Economic Forum ni maugite by 2050 gutikana kurwo ngari ya petro tiga utheka wakiruba thie hau urore Nissan ni maratigire ku produce Nissan manufacturer in Japan ni maragire by 2030 ni matika ku produce ngari ya petro iwo niguo kwiritu tondu kwena kindu kingi mareta climate change iria ninge kwira ri nie ndoririe mundu umwe the moment area turite Kenya Mombasa kana Lodwar kana Turkana kani uturage thimaga miaka 1000 nigatwari uhoro wa climate change iha nyonia ni no ngwita muthenya ungi tondu wakiria hau ni tukurwara na tutirenda kurwara tutirenda kurwara tukwenda kurwara ni Jumatatu no riu ri gwikira muthikiria wa Kameme hinya ngai ni atwendete tondu ri tiga watuhe na reka dose kidogo 15 ml ya kahinya ka hope thegio muno reke ngwire ngai ni atuhete thamaki iria ikoragwo Lake Victoria true riu kiria kiagirwo no gukorwo ni kiria ease of distribution na kinango pa handu korwo na waru riu waru ucio ni gugiroka guku ona ni makaga muno mundu ni athire KFC na ndia acabia KFC ni makurire wega wazi ithuĩ tutigura waru anyu guku ni muthuku ithuĩ tugura waru witu riu mete South Africa ona tonage na matire maugura kirore marauga ni utondoraga bas kiu nikio gitumi kiao no ukeyuria atiriri waru iyo irauma South Africa kana Egypt ri niki kiritwo ithecetwo ki wiurie ndigatondore tondu riu guku gua ino ni ndondoru ri ni gukorwo ndina dawe kana shida nocio kauga atiriri ngai ni ndete Mukenya ma rithi no tuthire riu maruini honestly na wacuthiriria wone ni atiriri mbura ni raurire ono kuno maraturite mahuhiririe chemicals cia guku iguru ndi uka muthenya ungi ngwire uguo kuraura ngai ara matagarara na aramena ti inyue enethi na kuraura riu irio ici ri ni ciagirwo no gutungatwo kindu gitagwo distribution nigetha tondu andu aya marenda atiriri ati mbembe ici korwo ni ciahatwo ni ciagurwo na ndirenda muthikiria wa Kameme akorwo ni ugira internet iyo uthiurore America maragura ati tani cia maria magaita nigetha gutikagĩa na supply kugia na shortage the online urore Netherlands thirikari ya Netherlands irathire irakanja leases cia 3000 farms nigetha andu acio akuri arimi acio akuria ngano akuria irio Netherlands mage gwa gukuria kiehani atiriri uhoro ucio ndwatambire na andu matirona matarani wikire mathabu connect the dots maragura na shortage ni kwaga irio ati koguo nikiorona bei ya irio ni ahamba no nio andu oro acio America marari makariha murimi andu acio matogorejo ni Bill Gates makariha murimi we irio icio ciaku ni mbia cigana irio gathie kahato
kugia na shortage. Kugia na shortage. Riu ndĩrauga niki. Nikio ndakwĩra ha. Mũthikĩrĩria ndagweta orchestrated shortage. Nigia orchestrated economic collapse. Ndũkariganĩrwo nĩ hau. Orchestrated. Rĩu koguo rĩ, Ngai nĩ akwendete. Mbura nĩ ĩraurire. Na kwĩna irio mũgũnda. Rĩu rĩ. Ramata irio rĩu. Ramata irio. Ũngĩkorwo wĩ mũhũnu maũndũ maya mangĩ nĩ tũgwĩtihia. Ai nĩ tũgwĩtihia. Na ndakwĩra harĩa tũroretio nĩ andũ acio na mũndũ tarathoma na ngerekano ĩno ya magoti atĩ nĩ wahingĩrĩrio no kerwo ũtarĩ na thimũ ya Android, ũtarĩ na thimũ ĩno ya kũingĩra internet, you're finished. Weriganĩrwo nĩ to ũtarĩ kĩene. Thiĩ ũgethe justice kanitha-inĩ rĩu. Ngai thiĩ ũkahoe. Thiĩ ũkahoe. Na arĩa magwĩra kũrũ magathica kahora. Rĩu nĩ naku. Rĩu nĩwona rĩu. Rĩu Wakĩrumba reke tũhoe Ngai no tũkorwo harĩa na ũũgĩ. Na ũũgĩ. Twĩna ũũgĩ wa mũtũrĩre atĩ hena waru cia Kinangop. Rĩu ona kaunti ya Kinangop niyo yagĩrĩirwo nĩ gũ-coordinate ĩgĩteithia arĩmi a Kinangop nĩgetha nao makona hena thũgũrĩ na waru ciao rĩ nĩ ciakinyĩra nĩ ciatamba andũ a Kajiado. Na ngacokera ngĩthenga. Ui Wakĩrumba. Andũ a rũthiomi nĩ magĩrĩ kĩndũ gĩtagwo economic blueprint. Yes. Atĩ tene hĩndĩ ĩyo ngũkwĩraga ũhoro wa Pukis. Oka na ibuku rĩu nĩ ndĩkũrehera haha nĩgetha ũthome ka excerpt kau. Hau atĩ mũgũroni nĩ amakire mũno. Auma haha Muthaiga ambata athiĩ nginya Nyĩrĩ onire ng'ũndũ cia Mũgĩkũyũ nĩ ndungate ciena riri munene muno. Akimaka tondu eciragia na uria onete ona andu ithayo angi kuria akiri niguo na ibuku riu ni riandikite the Kikuyu before 1893. Yes. Ngauga atiriri Mũgĩkũyũ ri ekio no riri hatiri na county ya Murang'a, county ya Kiambu, county ya Nyĩrĩ, county ya manyitane kugia na kindu gitara economic blueprint. Yes. Ya mundu wa rũthiomi. Na nĩ rĩũka hĩndĩ ĩngĩ ngwĩre na nguonie atiriri Mũgĩkũyũ ahũrĩtwo na njĩra ndikiru. Na nindi kwenda ũigue ta ndĩragũcinũra we mũthikĩrĩria wa Kameme no nĩ ũrugwĩte mwanake wĩtagwo Kamau Njoki kana Kamau Nyambura. Na ndiragwo ũguo ngĩhũra mũndũ no nĩ ũkũmenya ndũrĩ waigua mũndũ ũretwo Otieno Auma kana Otieno Adhiambo. Yuri nĩ kĩ Mũgĩkũyũ akinya hau nĩngũgwĩta hĩndĩ ĩngĩ. Thank you mũno. Nĩ ona ndĩreciragia kũrahiritũha ũguo nĩ mathirĩ marĩa Kenya tũrarĩ namo. Hau ha mathirĩ rĩ no twarĩrie mũno na ndĩna document tondũ andũ acio maheanaga COVID-19 titũhũ waca titũhũ kanyamũ kau kaumaga between $20 and $40 kamwe one vial kamwe kaumaga between $20 and $40. Nĩngũgwĩta next week tatarabia icio na gũtirĩ mũndũ ũrenda kwaria ũhoro ũcio na rĩu tũrarĩha mbia icio nĩgetha tũmatungate na tũmateithie. Thank you mũno. Thank you so much Wakili. Mũthikĩrĩria wa Kameme ngina mbere na gũthikĩrĩria na nĩ thank you mũno. Nĩngũgwetha next week. Ngai akũrathime. Jumatatũ nĩgetha ũgatũigaga ithuĩ tũkorwo nduma-inĩ rĩu tũrĩingĩra Google kora ũrauga twĩke investigated tũtingĩmenya maũndũ macio nĩũgoka gũtwara icio Jumatatũ. God bless you so much Wakili. Thank you very much. Thaa mũgwanja ĩtigarĩtie ndagĩka 5.